Nidakugeithia murori wa Githingithia TV YouTube channel. Nituikarete muno tutakoretwo thiini wa mitambo ni undu wa itumi kuma hindi ya corona itanoka twari wira no corona yoka ikiamba gutuvuta but we are back na muthenya wa muthi ndi thiini wa Nyeri County home sweet home. Na muthenya wa muthi tondu Nyeri ni ri maundu maingi muno kwanjia mikawa Nyeri iri artist aingi muno comedians. I think we have everything in Nyeri. No muthenya wa muthi njukire ni undu wa murata wakwa tondu no hindi aracokire kuma Ruraya na turite inite guku na kaina Ruraya. By the way ni kuri aini to nginya mamenye locally no ni kuri mundu uma guku agathia kaina Ruraya agacoka agacia floor na nguthi iria cia kuria na no thia rimwe muthenya ho muthi ndi guku thiini wa Nyeri County na twina njamba nyini muno rita rĩa mbere rĩa ndamuiguire akiina ndaigua tari album ya Jimmy Lives Elena Jimmy Lives no ndakuhakuhĩrĩria ngĩciria hihi mũndũ ũyũ nĩ miming areka no ndathikĩrĩria wega ngĩigua mũgambo nĩ wa Jabe no Elena ta Jimmy Lives. Now ladies and gentlemen, introducing the one and only Nyeri County Jimmy Lives. Yes, sir. Thank you so much. Yeah. Here we are neganeta muno. Aba awere andu witawatia. Nie jetagwo wa Nyeri wa Daruga. Na my stage name wa Nyeri Ole Daruga. Ole Daruga. Yes. Yes. Deuri wa Nyeri ri ni wako ki wa Nyeri wa Nyeri no na aciareirwo ko. Ungikaigwa ritwa wa Nyeri hindi ciothe. Ni mundu uciareirwo original guku gwitagwo Nyeri. Rware. Na guku Rware ni kuo gwitu. Oguo nie ndaciarirwo miaka miingi mithiru. Na njiareirwo Nyeri. Yes. Na ndagiciarwo Nyeri ri ni uyu ha. Na wathomera Nyeri kana wathomeire ku? Ngathomera Nyeri. Maundu makwa mothe ngagithie college ule gugithia Nairobi. Nie ndi muthitima professionally. Okay. Ona gutuika hakiri kindu kingi kiri thiini wakwa ni ngwikwira thutha-ini kiki. Yes. Muno reke riu turambe turore wa Nyeri Ole Daruga kuma ango ya rwimbo na muno na to rwimbo tu country music. Yes, very good. Yeah. Nie ndi mundu ciaritwo ria ndekorire ta miaka ta mugwanja ri ni ndaiguaga tu radio hindi itu tukeina na ngaiguaga hari kindu turadonyia thiini wakwa na thiini wakwa ri ni discover ni mwenyewe ati ni kuri mbegu ya music. Riria ndakirire guthikagiriria music na tumeme turia twari twatene twetagwo sanyo ri sanyo ri ngĩũka ngĩmenya ati kuri andu mainaga uria nyendaga na ngĩtuĩka inspired muno na andu ta mundu gwitwo Jimmy Lives. In fact ucio niwe wajuhire ke music na mbegu ikihandwo thiini wakwa na that's why I love country music. Na ona korona hute na nyote njoke njigwe rwimbo rwa country muthuri ni kuhuruka cio oka akahuruka eni riuri ni kwari na nyimbo ingi ni kwari benga ni kwari Kamaru ni kwari DK ni kwari Wahome CDM andu acio hindi yo gikura wahotire atia gutuika ndwina interest ya music ya Gikuyu ukiurira muno mwena wa Githungu? In fact kwambiriria ria mbere ndaiguire andu ona ni weka wega ni wagweta ta CDM kiratu ni andu mathakaga ona ko ni Gikuyu kaigua ni country style na yo ni mbegu ire atonyire thiini wakwa. Your style is country. Is country. Koguo riria njenjire muno ndi mwithiri ngenjenjera uhoro wa music tondu mbegu ire ukihandwo ni mwathani ni handirwo na niwe ndingikiuma ri ndekorire nie ndenda country na ndekatungwe country ri tikuga ati no gicomba nie ni ndutite album ciakwa na ni kuri nyimbo cia Gikuyu nyinete na country style. Right. That's good. Tugere wa thoma warikia we waigira wira riuri utuika active na music ya country ri? Well, that's a good question. Kumana ndagithoma na ndathi college ri ndandikirwo na rumecha wa Kenya Power. Ndandikirwo ni Kenya Power ndaikara kuo ta miaka 30 na kuu gatagati-ini ona ngirutaga wira wakwa
nigrio ndageririe ku produce my first 2 albums ndio wira-ini na ni despite mathina maigi tondu mawira ndungikihota no tore uri na kaingi utangikimahota wega muno tore ungihota uri na gaki kamwe kwoguo ndari na challenges nyingi muno but now that I'm retired ndina kioneki kinene muno ya guthii na mbere na wira ucio wa country na kwoguo thiini wakwa gutire kindu kingi njorotete muturire uria nguheo ni Ngai tiga country koina country music iyo ni vision ya ndina nene muno thauti yaku itagwo ni baritone thauti dito. That's right. Ni performaga nie ni performaga ni ndurite kundu gwitagwo Belfast Northern Ireland na dana perform live tuli na show bako dana thie US ngaikaranga kuo nga perform ona guku gwitu ni performete Nairobi ni performete guku Nyeri mostly guku Nyeri na nyuki tondu riu ni ta hurukite mucini ri nikuo I frequent in Nyuki Nyeri town clubs oftenly ni uri badi nie ni badi yakwa na badi yakwa ri itagwo Nyeri Old Country Boys. Nyeri Old Country Boys. Yes. Na members aigana. Na members 6 tondu kuri mathaka kitu twitagwo acoustic guitars, we have keyboards, ni tuli na guitar special ithaka country itagwo steel guitar which makes country music so nice. Very so sweet. Really. Hari aini country ri who is your favorite? Now aini country ri ni de adweli kana 3 bere nyambe gwete the late Jim Leaves. Number 2 ni mundu ugwitwo Donny Williams. Na number 3 ni Charlie Pride. Andu acio ri nio tutwaranaga kimigambo bampa haha kwa haha tore tutwaranaga na Kenny Rogers. Ona tore mutwaranaga na Kenny Rogers. My goodness. That's right. No hutie rwaku hanini hari rwimbo rutite rwakwa ndainire my mother. My mother passed on some years back. Ngigeria kuinira bicha yake na ngihutia hanini ri ni ndarwambagia kuiga there's an old that faded picture on the wall. It's been hanging there for many years. It's the picture of my mother. And I know there is no other that can take the praise of mother on the wall. On the wall, on the wall. How I love that dear old picture on the wall. Time is swiftly passing by, and I bow my hand and cry. Dear Lord, picture on the wall. Time is swiftly passing by. Like that. By the way, ni uina gukihuraga guitar kana? Ni huraga guitar nie. Ni huraga acoustic guitar. Ta ina rwimbo rwa kwete kuina rwa ndio kana Donny Williams kana ni Charlie Pride. Sometimes I hold sometimes late at night, sometimes late at night, I wake up dreaming. Reach and feel for her, she's too good to be true. Then I touch the sleeping softness of my angel, and have a sleep she turns to whisper, I love you. Cause she's just too good to be true. But she is, and in my arms she reassures me with a kiss. Everything I ever look for in a woman. She's just too good to be true, but she is. Niwe mudu itagwo Sir Elvis. Sir Elvis
is a friend of mine. Yeah. If I can call, we've been together sometimes. Mulimu perform hamwe nake. Acha tutie tu perform hamwe nake. But we've severally met in Nairobi. Na hari kadegeta kwa Steve Wainaina. Steve Rogers. Anajiita kijana mdogo, is a great friend of mine. Yes. Uciona guciretwo anakoro nake. Mahinda maigi. Nairobi needs you. Nairobi needs this voice. Thank you. The home of country, Nairobi. The country music is taking over. Oh, really? Yes. Na riu no githio no rore ginyagia thino wa YouTube. Music ya 70, 80 na 90. You are on muno, even more than the current kind of music. Oh yeah. Haya, mufango waku ri. Ufangite atia riu? Now, mufango wakwa ri. Nĩ harĩirie na nĩ ũĩ we tondũ ũrĩ musician ũhoro wa music nĩ wendaga kwĩharĩrĩrio o ta ũthoni nĩgetha wambĩrĩria music nĩ kĩndũ gĩtĩi mũno gĩtiendaga kũnyitithanio na theci gũtwara ng'ombe thoko ikendio kana maũndũ mangĩ na hau ngwĩciria reke njarie hanini nĩho twaremirwo ithuĩ tondũ Africans gũkinyanĩra kĩ music ti atĩ tũtirĩ na andũ mendete music no nĩ ũndũ wa gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matũrigicĩirie nĩtũkwenda biacara nĩtũkwenda this and that no thiri ĩmwe njũĩ na nĩngwĩra musicians nĩ we wakorwo nĩ ũrĩ na mbegũ ya music ũkuĩre how they need and the success is guaranteed. Yes. Watu hauri and I know it, that's a secret. Na kwoguo niĩ nĩ njũĩ wega atĩ rĩu ndanjĩrĩria matuko marahetwo nĩ mwathani mangĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũgarũrania thĩ yakwa ya music upside down. Yes. Niki tumaga country music ri na Nyeri nĩ ire kaũndũ. Nyeri na country music ri he ũndũ wa hitho tũtarĩ tũrabumbũra biũ nĩ ngoretwo nĩ anaka aingĩ na airĩtu aingĩ tondũ niĩ they call me an old cowboy here nĩ mokaga makĩnjĩra nĩ makwenda ũhoro ndĩmathomithie country o ũguo ũranjũria ndamĩendire nĩkĩ tondũ nao ĩrĩ thĩinĩ wao kĩrĩa gĩtũmaga mende ngwĩciria nĩ tondũ andũ a rika ritũ tũgĩthiĩ high school kana rĩrĩa at our tender age music ĩyo nĩyo twaiguaga mũno nĩ we gũkũ gwitũ kũrĩ andũ athomu mũno na andũ mathoma ihinda rĩrĩa mathiaga makaigua nyĩmbo cia gĩthũngũ iria cia makoranjĩ kwarĩ andũ metagwo Skeeter Davis, Jim Reeves, all these guys featured those years. Nĩwe Esther Konkara mũno that young lady who sings country in Nairobi. Ugĩtwo Karibi ucio tucemanĩtie mũkari mũno reke njuge atĩrĩrĩ ta ũũ ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Koraya nĩ ageragia mũno kũrehe andũ acio hamwe na ũkarora atĩrĩrĩ nĩ andũ very young very young no nĩ inspired mũno country wise na men a lot of knowledge and information ũkona they how passionate they are. Yes. Ona ũtuĩka gwĩciria ti othe makĩrĩa Nyeri no ningĩ ũgakĩra ũkona ũndũ ũyũ mũno nĩ ũkoragwo ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa Nyeri. That's right. Haya rĩu rĩ future yaku rĩ ũreciria atĩa ũhoro wa country music nĩ wĩciragia hita tondũ kũndũ gũkũ nĩkuo the home of country music gũkũ thĩinĩ wa Jamhuri nĩ wĩciragia to ũngĩaka rĩngĩ studio ũrekondage kĩndũ kĩa mũthemba ũcio? Niĩ nĩ ndĩciragia kũgĩa na kĩndũ tũgwĩta country music hall ya gũkũ ĩkorwo arĩ National Hall of Fame ĩkorwo arĩ gũkũ gwitũ o ta ũrĩa mahenya makoragwo na kũndũ tũgwĩta rũgũrũ na kũrĩa tondũ nĩ njũĩ ũguo nĩguo ithuĩ tũngĩhotana gũkũ na tũcoke tũgĩe na studio twethe indo cia kũrĩa Nashville kũu nĩkuo ĩno nĩkuo Nashville ya gũkũ Chattanooga that's it ĩyo nĩyo hau nĩho ndoraga na nĩ njũĩ ndikuma thĩ ĩno tondũ Ngai nake nĩ mwĩhokeku anake tuonaga nake nĩ wakũra ndĩ wa age ĩyo rĩ nĩ harĩ rwĩmbo rwangenagia mũno na ndĩ high school na nĩ ruo rwatũmire mũno mwaki ũrĩa ndarĩ naguo wa kane na rwĩmbo rũu ingĩkũrora rwa Jim Reeves rĩ rwĩtagwo He Will Have to Go. Yes. Na waigua hutia rwĩmbo Sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all alone. I'll
tell the man to turn the jukebox without roll. You can tell your friend there with you, he'll have to go. Whisper to me, tell me, do you love me true? Ni ureciria uhoro wa kubanga handu andu mangioka gukuona ukiina? Muno ndireciria ona ndireciria muno uhoro wa riu performance that now I'm retired, I'm free. Yeah. Ndireciria uria ngunyita ona to uguo na guthomithia irathi cia country. Yeah. Tondu guku twi na a lot of potential, we have young guys here. Yeah. Ndireciria muno uria turi performaga na to ku perform twacoka tugathie irathi. Wauga wina album cigana so far? Ndina album ithatu. Imwe ndireka video ni hindi ngumika, a nice one. Na icio ingi igiri icio ire rĩera-inĩ. Riu ni ufangite njiri show na ihenya kana ndirenda guthondeka event ici cia political events ciwana ciathira ri ciathira ni tukuhota gwithondeka na tumenyithia andu uria turenda gukira na mwaki munene wa country. Koguo mibango iyo riho twina mibango mingi muno ya music. Family yaku he mundu ungi uri interest ya music kana oyo? Ni ndi mutimia wakwa wendete music muno. In fact ni hindi aleka album yake ya mbere na already ni recordete nyimbo ta igiri na ni endete country, so this reggae kind of music which is also good compared to country. Yeah. Na ni ndiraigua agiuka mwena wakwa na ni wa country mos guku Kenya ri kuri andu mungi team nao ni ta uyu ngiriu tiga Sir Elvis na Steve Rogers, Esther Konkara na ndagikwira uhoro wa Karebi. He mundu ungi uyu ina country? Ni kuri quite a number of guys although no mage kumenyeka. Yeah. Tariu ni ndi muhuri uhuragira country guku witagwo George. Yeah. Na ndoekaine no ni muhuri muno. He's an old man. Yeah. Very respectable guy. Ahura gita kana ki na ahuraga gita lead. Na ni muhuri lead muno cia country, ale that touch ya country. He muthuri wakwa itakariganirwo tondu his music although ni atonyanaga na benga muno ri witagwo CDM Kilatu. He's a friend of mine. Na ni nyimbo ciake cia tene ri like rumwe witagwo Love is Unfair. Yeah. That's country style. Na ni ahurite yeah, that's country. Dotagana. Ni na uriganirwo ni gita gita ni guka. Gita ni tu ngiahutia nini? Gita ni guka. Kaida turi tara gita ri. No ndukamba ke jambe no ndacemania nayo hina hidamira. No. To tuona no njira-ini ri. Gicoka tutaikarite thi unjire o kaundu. Tiguo. We have a lot of these guys here. Yeah. Ona we ukire o witu. Yeah. Na ukire o witu ona tukiaria uhoro wa nyimbo tutithiaga rai tutegukugweta. By the way, udu very interesting. Hinde ndarora kibandi giakwa ri ndakorire ati nyendete country music muno ya Kenny Rogers. Yes, I know. Gicoka ngikora ati ni tuciaga birthday. Wow. Akajuga nie Kenny Rogers no one inspired kuigira thĩinĩ wa country. No ona ti igwete gabla. Hero boy na rwetagwo So in Love with You. Girl, I've seen you something by my side, you'll never be alone. Just tell me how much your heart desire, cause all I wanna do is be you. Cause I'm so in love with you. Leo ndaigwete mbere alafu hindi yo ndakoretwo hindi ndamberia kuingira gupenya kuria Kamaru-ini na introduction ya rwimbo ruu ri nake Kamaru akihura pam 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 ni aruhurire nembe mikire tente Nairobi no kaire ago tukirekia ni ngumuria kiuria kingi kia muico nigetha tumire riu ri bwana wa Nyeri. Yes sir. Ole Daruga Ocho
nĩ ihĩtia rĩrĩkũ ũngĩtua kũrĩhĩtia kana ũngĩgeria kũrĩka nĩ ũkũnyitwo na ũtuĩrwo no ũngĩrĩka gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku na njokera rĩngĩ awa nĩ ihĩtia rĩrĩkũ ũngĩtua gwĩka kana ũngĩkorwo ũkĩenda kũrĩka ũnyitwo no ũngĩrĩka gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na wĩra waku rĩu tiritũni rĩu no njugire rĩu ũũ nĩ gũkĩina kĩgacũa rengera kĩgacũa mũriũ ngũhe ũhoro tanjera mũriũ ndũĩ nĩ wathiĩte kũrĩ Kamarũ nĩ mwatũrana Kamarũ mahinda marĩa ihĩtia rĩrĩa ũngĩtua gwĩka ũnyitwo na weka ndũkũnyitwo na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na wĩra waku nĩ kwĩita ũngĩgeria kwĩita ũkagai ũngĩgeria kwĩita ũkorwo nĩ ũkũgeretie ũcuhũragio hau ũroretio thĩinĩ ũgagĩthitangwo no ndũĩ wakĩita rĩu nĩ ũguo rĩu ũhoro wa ma yes that's joking my mind that's good thĩinĩ wa Nyeri County na Mr. Countryman Jim Reeves wa Nyeri County hingo ciothe ũkorwo na igongona ĩtanjamba ĩno nĩ gũka ĩthondeke igongona rĩaku rĩagĩre kategori yake nĩ kategori ya mũndũ wĩtwo Sir Elvis ũyũ yani ndauga level yake mũndũ gwĩtwo Steve Rogers Esther Konkara no sure Karibi by the way ni ukondo rimenye ni gwala tumenyane nake very toughly young na netu aire tukwaja na ingi muno ya ingi muno ndoni kani ucio umite mero ndiraigwira kina no riu ri mundu ukoragwo na list iyo yothe ri ni Ken wa Kuraya iyo na kade muinyi mwega muno wa muno so ginyagia hau we YouTube the YouTube ine kimera YouTube channel YouTube ine channel yakwa ri no mureka roria maitho hario mere Wanyeri Ole Daruga wona wathi uguo ukongoro YouTube ine Wanyeri Ole Daruga Jazat Ole Daruga ni ukongora ku bas muthenya wa muthi yuma tabarera ya Ndurumeni ya Githingithia na ni Githingithia mungetho muthenya wa muthi koguo hindi ya gucera go ndagicemania na Ole Daruga thie na mbere na subscribe music yake thiini wa YouTube Wanyeri thie na mbere ku thank you so much music is the in thing thank you so much you got know when to hold know when to fold know when to walk away know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time now for counting when the deal is done. Oh God! Country guys from Nyeri. Yani kwa mlima Nyeri Cowboys. Huyu ndio Ole Daruga. Ndio huyo. Thank you so much. Karigano no subscribe. Uhinya gakengere. Ale. Ode dere othe daikia video jaro wakorwa mbere igakumenyithia. God bless you. Jetagwo FM Jegeman aka Githingithia aka Mr. Earthquake. God bless you. Have a nice week. Amen. Thanks. Tuigethayo hindi no ya ithurano. Tafadhali Kenya ni bururi witu. No uthio kuria ungithie ucoke ukuria ungicoka no akore mu Kenya guku ne kuo turi na tutiroima kuo ni kuo aciari ni kuo family Kenya turore twethe thayo na urumwe. God bless you. Have a good time.